na group ya tumia ciothe nego mugeithia na ndimwire ati gituge twi sawa na turacokera Ngai ngatho tondu kaburaka no kaurite gwitu na nitwonete Ngai agiturathima na njira magegania na twitikitie Ngai no aguturathima na njira nene na tuga gituge ni ya Ngai na gituge ni kwa Ngai na gugutura uguo na twitikitie Ngai ni atuhete utheri na utheri wa Ngai ni muoneku thini wa gituge kabisa. Amen. Thank you. Nega muno muheshi. Katuthi kuria Kameme tumenye neguo kuhana te. Worote mweshimiwa? Thengi muno maina. Kwagirite biu. Tamageithie nigetha ucoke utwire kiria mwatukiria. Niguo. Kwithira kamera ino. Ngenda kugeithia aikari na aturi othe akuria Kameme. Na njuga Kameme wi kuria Thika Town. Thika Town constituency. Na andu a Kameme ni manjikire wega. Na nikio njuga mundu agwika wega ukarihana wega. So ndarehe ngeiri ciakwa muno andu akuria Kameme. Andu akuria Kiganjo, andu akuria Makongeni, andu akuria Githii, andu akuria uguo Randless, andu akuria Salama, andu akia Ng'ombe. Thengio muno na ningenaga muno tondu ni mwakiheire kura cianyu na maina andu aya Kameme mathurire na wendo muingi muno na igwa ngiuga Kameme ni yo nene ni uhoro wa ma ni yo nene MC urathurwo na kura 19,000 ta mumbunge wana kuria kiria imwe andu matararite hamwe magathie makanjikiria kura ni andu agoro muno na nikio tugaga ni tukumutungata tondu ni twakiuririe wira ningenaga muno ta andu akuria uguo Makongeni ni patron wa boda cia Kameme na ni ndenda kumageithia muno na ndimakaribishe mucemanio uria twinaguo hari uguo Makongeni office-ini hakwa na njuge Kameme ni kwega tondu na mbura no iragitukinyeire koguo kwagirite muno karukungu karamba karagithira riu ni tugicokete bara-ini niguo tucithondeke na ningenaga muno tondu ni maheire wira thie kuria Kiambu ithikai muno andu a Kameme. Thank you. No muno makiria ona tondu wa gwithikira kwara hukamuke twaranirie nigetha tukimenye maundu maria mwereire wanjiko mukinyanitie namo ni tondu thaici turiga haria tukinyite thaici riu twina mwaka na gicunji gutige kia kaundu mugiko nego no bra tukinyite hau ri nigwendaga kuigwa mawoni manyu iguru rigie maundu maria ndirona ngatheti-ini umuthi no ndu wa mbere ni uyu wigie kindu gigwitwo abunge amarerwo maraita crocodile tears maithori maing'ang'i ni tondu wa watho wa ungania wa igoti ni tondu riu arimi ni mambitie gukinyirwo ni tondu wa farm produce na kuratuika riu no nginya ukorwo ukiriha igoti na nduria matwaraga indo through society ona ni nginya makorwo makiriha igoti marakorirwo ndiuka riu maraugire ati mugutukora nginya migunda matigai na makorobia maitu wona kunire kwa ira iguru rigie watho uyu na mendekirie mabunge aya makiuga na ne muraga makiuga atiriri matigai abai muhorere uguo kiyarai oru wakuri uriko riu ri wambe tugie atiriri ni tukwenda ni hakwa ni ngwamba kuga ni tweka maundu na ihenya tutakamba kumeciria niki tureka na ta riu gicoke kiuria kiu ni woni wakwa igĩũria watho uyu ri watho uyu andu mathire makihetukia mataramenyeke marahetukia o toguo tari ithuĩ tuko bunge ni ikorwo cirĩ ithatu kuri national government kuri ya senate na kuri ya county assembly na ithuĩ county assembly ona tukia magetha maria tuhetukia makũrĩa thĩinĩ wa county na he kindu kimwe kĩrĩaga andũ aitũ a Kenya na ni kindu gĩtagwo atirĩrĩ reading culture kwaga guthoma andũ aingĩ matiendaga guthoma ni ona no witu ngioka bunge ya gwitu Murang'a assembly urie leader of majority wetagwo Wasare murata wakwa muno tutongorete muno Wasare esa thini wa Murang'a county leader of majority ni urumurie ni document yothe ngioka metha-ini yakwa nie nyamba guthoma details in motion nyamba guthoma ka page word by word na ithu tukiuga ati ona document ngero kuria assembly wambi uthome werewe nigetha ukiaria kiri uraria no kihitukia ri urahitukia kindu urame riu kwenda kuga atiriri andu aya matibati gukorwo makirira tha ici tondu wira wa bunge ri ni kuhitukia mawatho wambe tunyite uguo ni mahitukire watho uyu wa keri ni kurugumirira ni macagũrirwo ni Wanjikũ nigetha marugumirire wa gatatu ni kindu gitagwo representation na ni mekete uguo na oversight maundu macio muthi tunakiga ohoro wamo ngenda kuga atiriri watho uyu makihetukia ri
tondu ndona hena MP ugite ati abe heo time athie ciria uguo ni tatia ara heo time ya gwiciria uguo tata ni akihitukirie riu nie watho tocio kuruga ndathomete hau nikio ndauga atiriri he thina mu tukoragwo naguo na mukora mundu thomirie muno andu a media kiri wetagwo reading culture reke andu makoragwo magithoma tondu undu ucio ni tukona uguo ta muingi muno ona ni hinya muno ne mundu agithoma kana niguo andu no ngirora andu marathie o maproud ni kinya tugithoma horo reading culture to kiwicoke na kiria kingi ndonire di study ngireka gwaira ati ciana iria ci grade 6 itigota gucokia ciuria cia githungu kia grade 3 na mode grade 6 na nona tondu kindu gitagwo reading culture tutikorwo na ithui study culture kenda kuga atiriri ni watho uyu urahitukirio ri riu tuguthie naguo oguo tarie tondu ni watho kihetukitio no kio kirumirirwo unless mathie bunge ringi mamigi kindu gitagwo amendments maucenjie no ndingira mundu wehiga abirie guikia tondu that banana republic kira kihonia atiriri watho ni ukirumirirwo rutarie riu mamukora kuria na amakorofia taru kuria tondu mena makorofia maingi moka na ni mwakwiririe muno kumera atia riu kwenda kuga atiriri ni hakwa na nie no tukire makorofia na maembe na kiria kingi taru ni ndirakenio ni MC wa Ngararia na hena mucemanio na andu yake are na ari angi etagwo tumwetaga Mukurino ni muthuri mwega muno Simon wa Ngararia na ara spearhead kura kwa Ngararia arauga atiriri no is no tori higo kwira mundu ati ikorofia kuria shushu na arafata kwira ikorofia ni gethondeka mutu coke ningi mwire wendi ikorofia ciringi 10 10% 60% ni cia thirikari mundu ucio namwira atia riu ngwenda kuga atiriri leke undu ucio ambe uigwo kando for now gutikiru tegegwo kando nigetha andu macoke njungwa-ini ringi meciria atiriri tondu tutikwenda ningi watho andu makihuthire watho na moko tutiwega ningi suggest juge atiriri andu ni mambe mundu ucio nambe uigwo kando na Wanjiku atige kuhinyiririo na ni ta mujumbe wa kuria gitugi watho ugiuka metha-ini haria ndikauge ndiui nyambe thome kamwe gwa kamwe tondu nikio Wanjiku andumire uguo no gwigiuga muheshi iguru rigie watho uyu urona atia na kai turi hitukio undu cokio turi maina reke njugi atiriri andu mangigia na wigiririki thini woruti wira wao maundu ta maya tutingiona nie njuge uria njui law making is a process. It is not a single day event. Nega process kuma biru uri uraki draft biru ikarehwo bunge ikaneo committee thie thondeke thirore biru iyo ikarehwo whole house ikame discuss ngina rira biru igatwika assented urogoti wa magoti ri ukoragwo thini wa finance bill urogoti wa magoti na kindu giothe kioyagwo ni national government kana county government no ngina gikorwo thini wa finance bill koguo mainari it is very hypocritical ati mubunge ni ekurugama aige ati ndiathomire section yeyo ugakirigwo atiriri kai wira wake wakiri uri kuthini wa bunge yo kiata participate thini wa guthondeka watho ucio maina reke tuge atiriri thirikari ino twinayo ri tweririe andu ni thirikari ya bottom up na riria ungithii atiwire murimi wa makorofia ni wa muhe undu aririhaga tax murimi ucio ni wa muna moko ati murimi wa horticultural products no amwira ni ekwambia kuriha igoti wira wama no amuma no amuna moko ta thirikari rutagwe tukiyuria atiriri uhoro wa value addition ati niguo murimi ikorofia riri arendia ri turike kaundu ri riongerere bei no ti uhoro wa kuga ati murimi akorwa gitini igoti so watho ucio ni very punitive yes na ti watho ono gikorwo giteithia bururi witu wa Kenya murimi umenye already ne muhinyiririe tondu bei ya makorofia ri tire yagi ukorwo ikiuma na koguo tole mheshimiwa mwenzangu iga wira wa member of county assembly na wira wa member of national assembly ni mawira matatu wira wa mbere tuthie tuthondeke watho na niguo twitaga legislation koguo athondeki a watho uyu ni kuona ni matiarutire wira wao na ningwenda kuga atiriri maina thini wa budget citu ri ni twagirirwo kuiga kigina ya civic education
ati watho wothe ukihetũkio thiini wa county na thiini wa national government reke muingi uthio thomithio ndu wigie ki watho ucio taru ukoraga gwe ikundi ta bunge mashinani ikundi cie guku uguo matura-ini citikoragwo cie funded na ni irutaga wira mwega wa guthii guthomithia andu kwira andu watho uyu hana uu koguo ri in the law making process ri tungikora at least ni turaiga kigina fulani gia andu guthii guthomithio okorwo ni uhoro wa public participation o watho wothe ugithondekwo ni gwikagwo public participation na maroka batiathomithirio na public participation ya wari iguru tondu ona ori aikari ri ni mabati gukorwo makimenya mabati gukorwo magithii guthomithio no ruga ikora atiriri maina gutiri na kigina ya gwika mobilization na gia gufacilitate public participation so gukora ni kwirwo kwina public participation ni andikwo ngathiti-ini irahusu finance na andu aria maraimira ri ni andu atari muno kana andu anini muno so ni mawoni makwa tondu ngiumite guku Kiambu ni kuri arimi a makorofia ni kuri arimi a horticultural product watho ucio ri wambe utigwo naguo taru tugikwo Kiambu giki tondu nikuo tukomaga ni ndikomaga Kiambu niguo hena watho twarire na mukiuga ni murathie bunge kuthondeka mucenjia wa leaseholder no nginya riu national niguo billion ni ndware aithikiri majority leader very true ati migunda yothe mataoni-ini na Kiambu ndike kana igicagi kana itaoni-ini ni marendekithia andu marihagire igoti niguo ndeto yo urone hana maina reke twaragie ma na megetagwo ma Kiambu ni turari na bara nyingi muno na riu irio kuo andu makiuga bunge no ya Kiambu governor wa Matangi ni araiga migunda irihirwo na gukirehwo petition kuri assembly itu iria committee ya planning na migunda irakirora ona ithu twita assembly ngima ni tumirorete gwenda nyambe njuge gutiri charge ona imwe Kiambu yongereire undu wigie migunda na gwenda kuheana ka history mwaka wa 2012 ri national government ni athondekire National Valuation Act undu wigie valuation ya migunda mwaka wa 2015 ri act yo ni amendirwo na ni horu ri every county ri ni requireirwo a develop county variation roll act na ithuĩ twĩta Kiambu na ithuĩ twarĩ county ya mbere guthondeka na watho wa county na wa national ri ndwagi gukorwo gika atia ukihurana watho wa national ugite atiriri migunda yothe ri ni rateable underline all land is rateable what does that mean freehold na leasehold ni migunda na kaiga niki ni rateable koguo ni kuga atiriri migunda freehold na leasehold niguo itwike ni kuritwo ri Kiambu ri ya extractire the National Valuation Act iria ya amendirwo 2015 riu ri thirikari iria igikoretwo cieho ri citia implementire County Valuation Roll Act iyo kuma 2016 na gugakorwo kwina queries nyingi muno kuma kwi Auditor General ati ni mwahetukirie thiini wa bunge wa Kiambu ni murirogotaga rate ici no mutirogota otirogotaga so governor Kimani wa Matangi ingira akiuga let us implement the act na riu ikirehe aproa icio nyingi muno ithu tukaiga atiriri twita aikari a Kiambu tondu nithu tukiri na migunda na tiwega mugunda freehold gukorwo gikatia ukirihirwo tondu na title reiga ni freehold mugunda ragi gukorwo ukirihirwo niki ni leasehold tukaiga atiriri ithu twita aikari na abunge a Kiambu watho ucio ri niguo turarora tha ici no na tukiororaga ri our hands are tied tondu no ngina gucokwo kuria National Assembly niguo hahote kwamendwo migunda yothe tie gukorwo iki irritable na umenye watho wa county ri ungikorwo inconsistent na watho wa national ri watho wa county gukorwo wi inconsistent nona riu tukaiga atiriri maina ni tuikarite thi ta bunge na ningi tukaiga atiriri maina reke cira wa muruga cira gutawa mwega ti migunda yothe ningi freehold turi kiugaga ati ndiagi gukurihirwo tondu kindu kia mbere maina wa develop mugunda ni wikaga kindu gitagwo change of use ogikorwo mugunda urakiri agricultural ri no akiutua ki commercial tondu ningi ndungikira mundu wikuria Kiambu akite gorofa gibao kuria rwaka akite gorofa gibao ucoke umugikompare na mundu ukiri kuria Gatundu wina mugunda urarima ki makorofia tukaiga atiri let us be fair tondu mbeca cia gukuria matura maitu ri
cie kuma kuri haki igoti so andu aria ma developite migunda yao ri onao ni megukora magitikira gukora magikatia makirihira koguo maina tukaiga hau nika information keho Kiambu gutire magoti tuongereire uria gwekire ni act iria yahetukire 2016 to implementire na tondu ni turagithorima watho ucio ri na ithu tugwika kuringana na uria sheria itikirite na ni muguthoma inyue na tumithomete muno tigatuire ati atiamenyire maina watho ucio tuthomete muno nikio raigwa ngiuga atiriri ni tugucenjia hau ati migunda freehold ndagacoke gwika atia kurihirwo no tukira aria mararehire petition iyo gwitu Kiambu mamitware ngina ki National Assembly tondu ru National Assembly iraiga migunda yothe iki atia irihirwo aya thank you turathi na mbere na gugicira andu ane avatani mathondekaga mawatho magatuha kana magatuhora mangiuga tuikare gututhumbura tutingithumbura ni mundu na no ega ukiuga na county na hinya muno makiria na mawatho maria maramuhinyire me National Assembly no muge ni mugwetia nginya gikaro na abunge na ndio kana ni mugea na session to akwarania nginya na abunge aya turathi na mbere na gucira uri ngienda gwika ni we witikire kunyita itemi ro nawe gwiraga kwarania ni kwendana na nigetha utuhericiria riaku na ohotukire ro hau no ega ngurikane na mbeca ciringi 300,000 kana bonathi ya 10,000 oya thimo yaku M-Pesa paybill number ni 137171 andika mwake mirongo arekende na kenda wihotanira 300,000 kana 10,000 ni paybill 137171 warekende mwake mirongo arekende na kenda niguo tuke muhotani wa 300,000 kana 10,000 tokeine kire ithaa riri muhotani witu wake tugukorwo tukimunegereria kimathika giake kia mbeca icio turathira mbere na kwacira na heshimiwa haha na turamurika tondu nyuni nyumukuhiririe muno wanjiko hetha twitikire kana turege kana niguo no kuratuika ningi nakuo kuria kaunti kaya gatwatwarire anga bia cia guceria anene ati ni mweshimiwa ati ni tucerire muno kuratuika ati ni mucerire ona tukiuga president ati ndarahurũka ri kuratuika magavana na uri maretwo tourist governors ni matwikire agendi atari ni matwikire atari wira ho no guthie atiriri ni faraga mbeca irahuthika na mina mithiire tondu ndorona nginya Murang'a na Kiambu ni ukora twika inyuire mutingenda kuiga handu harathio mutire kwa atia uhoro ingi mihuthirire ya bia tugi compare development na expenditure no egire ni muraiga mbere horo wigie maendeleo kuri wanjiku yes ni ngwa jugi atiriri maundu mangi mandikagwo ringi na ringiri mamwe ni mama na mamwe ti mama na mundu kwanjaragia mundu amenyaga kuria araire nyumba amenyaga ni wikire ni murari ni ndaraga kuria gwitu Murang'a tondu nikuo gukire gwitu na ni no jugi atiriri governor witu etagwo Ndagitari Irungu wa Kang'ata gwitu ona no juri atiriri Kang'ata agithiaga ri tondu wa riri ingenda kuhingura project no uhoro wa development ri twi wadi 35 thini wa Murang'a wadi 35 na gutire wadi itu governor athiaga ringi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday kinya Sundays ni ukumontari umuthe egituge akihingura thoko tau Saturday ringi ari gituge akihingura thoko na akihingura mai Sunday ni athire muguru wadi ya muguru ni acokete gathi kabiti na kuria kungi tondu gavana itu aturaga maundu-ini maya maguthi uguo development thini wa Murang'a county ri ngenda kwari horo wacio ri twadi 35 na ni makuma ria gavana Irungu aingirire kuo na ithu tugicoka tugithurwo ithu turi MC aria mekuo thaa ici development ri Murang'a ndiri yonekana na nikio raigwo kinya mbunge ya Murang'a ni raritwo the second in the Republic of Kenya tondu wa mbere riri parameter mara consider wa mbere 1 ni horo wa effectiveness no horo wa kuruta wira no horo wa mithiri ithu mithiri tutime ni gugithiago no tutikeire muno tondu kaingi ithu ora tuko tugekari na ngenda gutera gavana witu ona kuni athiete ngwice no ngagithiete nige kuraga good yard no ko wela la tirere weto ni wona Kang'ata no hore good yard ona kiena nda yakugura we no bwana Kang'ata ri uri ekite ri ni mundu very sharp na ni mundu development minded na ni mundu wendete MCA ake othe kana ni muthure kana nominated kana ni elected governor tuigananitio na muno makenigi ni atiite muno aria macaguritwo tondu gutire ka project na kamwe ka ngiko na ni endete muno ona kabe yume guthie thabari nigetha okia ataithie
wadi ciake Muranga ugu ni no ndimutetere njuge ati ona ko ni athiete ri no kwa athiete ndwi ni mundu ta andu ari angi na na family no ko ringi na no nyuma na thie kuria nguthi na family yakwa tondu ndugitinda wira mathaa o mothe tondu December ni ukena holidays possible no ko ringi no akiume agithi kuria ugithie na ni agitikiritio ni watho athi na mbeca ciake ndira kuga ati ndigota guke audit kira kihuthirite hau ugu kana cia mutondu kiri na department kehetwo wira ucio no njugi atiriri as much as niturandika horo wa guthi na njari Muranga ni nyambetetere andu a Muranga na Muranga andu magithire wa mbere tari ithui aria merete guthie na kuja muno ri ni mathia kugira githomo toka tuka implement nitwathie tukithoma horo wa ucuru na maundu maria mangi na riu gutire mwana wa Muranga county kaitha kau tukoretwo thini wa leadership gutire mwana wa ECD utanyuaga curu kiroko o kiroko nituraka na issue ya feeding still no eroka handu aninge tugithoma horo wa subsidies ora kuhega arimi iria mbeca orojo no turamanengera arimi ya maembe mbeca dai niturara andu mari meriri sorghum mwele na kiria kingi nigetha kaguragwo ni company like brewery na kuria kungi tugeciria horo wa urimi mbeca mathaa ma guthie na kutha bari ino ri meko ona tha ndegwa njikaire maguru tondu tha ici batie ko de polytechnic ya mutito na kuria kujoke thika sema na group ya tumia tondu gavana turaga atiriri kura itire Nairobi na waigua wanjikora gucagurire ri wendo wacagurire president we wacagurire MCA wa Gitugi uguo Gitugi wanjikwa wa Gitugi hau ri no nginya kuonage no nginya mwirora gavana areka no ria we uri ureka uguo guthi gwitu kwathi na kuna njari ndari horo wa Muranga ici ngeni endio reke tuhiuge Kiambu tondu nakuo Kiambu ni kurituhaga na Kiambu ndiraigua no muri mbere ona inywe mithiere-ini na kuratuika atiriri ati Kiambu nakuo gavana atari arathi mucemanio gutikarekererio ceki ati nginya mbeca iyo moheni cia basari wathio nginya hafuta mo ciana itari cia nengero tondu gavana ndarahota guthiruka ward ciothe nigetha anengerane we Kiambu reke twambe tuke horo wa gutuika ati wogendi maina rimwe ni ndigagwo aria mandikaga ndeto ici ri makoragwo macirutite ku maina reke nyambe guthomithia hanini ndi mwarimu na njugi atiriri kindu giothe gitumagirwo ni county na national government kihumo kiakio ni budget thini wa budget maina ri ni tukoragwo na vote heads tuge kwina vote head ya foreign travel igekirwo mbeca ici kwina vote head ya domestic travel igekirwo mbeca ici twathondeka budget ino twita assembly ri mundu uri umihitukagia budget iyo ni controller of budget akaiga atiriri kuringana uria muthondekete budget yanyu ri ni ndamekira tiki mugetikirio ku implement budget iri ku budget iyo gacoka ngarigwa atiriri ni andika ati Kiambu ni tuciarire muno na niwe wahitukirie mbeca cia foreign travel na domestic travel kiuria kiria tungiurania maina atiriri county ici cie within their budget cia go travel tareke nguthekie maina ngwire vote head ya okone ya foreign travel ingithira ona mungienda guthie mutingithie no mwikire kindu gitagwo supplementary niguo mu appropriate mbeca thini wa vote head iriku iyo so kindu kiria ingienda kwirwo ni atiriri ongikorwo ni gwagithirwo Kiambu ri andu acio ri mari na budget ya gwika atia ya guthie kana matiari ningi ngacoka ngaiga atiriri rimwe governor wa Kiambu ni ahoragwo bara ona hatari nacio ni program ya matangi ndimioe kuma mande ngina sande tondu mande thaa 11:30 muthuri ucio ofisi rusini 5:30 am ungienda governor ni ukumukora ofisi Tuesday taguo Wednesday taguo Thursday taguo Friday taguo Saturday ndiri ndaigua onemwe governor atirite guthie kanitha ngakiuria atiriri kai governor uyu witu ri agithiaga ri ni ndita MCA ri ni ona no ngiuke na passport yako haha maina ndimionie muingi uguo wothe bururi mugima yoneke ni muhuri uria ukihikite atia ihuritwo tondu ngigithithie to ngina ngitikirio maina ningi tugi atiriri uhoro wa travel iciri hatire mahitia tondu otogo mweshimu akiuga ati mwagithurwo ri
nĩ mũgũbatara gũthiĩ benchmarking. Ta rĩu ira niĩ na kamĩtĩ yakwa nĩ chairman wa kamĩtĩ ya bara tũratindire kaunti ya Embu tũgĩthiĩ kuona atĩrĩrĩ Embu rĩ mũrathondeka bara cianyu atĩa mũrathondeka bus park cianyu atĩa nĩ njĩrĩga Mũrang'a kamĩtĩ ya maĩ mahĩtia ma gũgĩthiĩ gwĩka tũmaũndũ ta ũguo rĩ makĩrĩha ningĩ ngaiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkio point ĩyo Maina ndũngĩ compare kaunti ya Kiambu na kaunti ya Mũrang'a kaunti ya Kiambu rĩ twina 86 members kaunti ya Mũrang'a rĩ 47 members so ũngĩgĩũka uge Kiambu nĩ atũmĩra mbeca nyingĩ cia gũtravel rĩ ũkĩmĩ compare na Mũrang'a rĩ nĩ ũreka mathabu members aya nĩ aigana koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ aya magĩtũmĩra milioni 5 rĩ Kiambu tũgũtũmĩra milioni cigana 10 tondũ twĩ maita merĩ ma andũ arĩkũ ma andũ aya so nĩ wega tũkerana ma tũke ũhoro wa ukiuga atĩ ceki cia basari tineane ũgatuga atĩ governor ehĩbĩirie maũndũ mothe nĩkĩ tũkaragia mawĩra maitũ ta members of county assembly nĩ matatũ oversight legislation na representation execution ya mawĩra rĩ nĩ ya executive ĩgĩtongorio no nĩ governor tareke ngwĩre atĩrĩrĩ ngina ũheani wa basari rĩ ũcio ti wĩra wa MCA nĩ wĩra wa executive ithuĩ nĩ tũthiĩ tũhetũkie budget twĩre governor atĩrĩrĩ nĩ twakũhetũkĩria milioni 100 thiĩ ũheane kĩ basari governor na goodwill yake tondũ nĩ akĩoĩ members of county assembly nĩo makuhĩrĩirie andũ rĩ akamera atĩrĩrĩ thiĩ kũrĩa ofici-inĩ cianyu na basari committee mu identify beneficiaries mũndehere kĩ marĩtwa na akĩrĩu na executive yake na department ya education rĩ makandĩka kĩ cheki kuga atĩ governor nĩ ahĩmbĩirie mawĩra rĩ ũcio nĩ wĩra wake kĩndũ kĩa mbere Maina na no nginya tũgeta gĩciko kĩ gĩciko ndũngiuga atĩ governor nĩ ahĩmbĩirie gwaka wĩra wa mabara atĩ MCA ndaraka bara kĩndũ kĩa mbere ũririkane MCA ndagĩrĩirwo gwĩka atĩa gwaka bara nĩ governor agĩrĩirwo gwĩka atĩa gwaka bara no tondũ tũkĩrutaga wĩra twĩ hamwe rĩ no nginya governor ka involve kĩ the area MCA na koguo Maina rĩ basari nĩ heane na Kiambu rĩ ngwĩre we are making Kiambu great again kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie ngina rĩrĩa tũraingĩrire thirikari-inĩ no basari ratũire heanagwo milioni 100 mwaka na kuma twaingĩra rĩ tũheanĩte basari maita matatũ 300 million na mwaka ũmwe na kuma next financial year tũraheana milioni 500 so that means tũreheanaga basari maita maigana maita 5 ningĩ Maina ngakiuga atĩrĩrĩ governor nake no mũteti nĩ arabatara kuoneka ward ici ciothe kĩ 60 na gũgĩũka gũkĩoneka thĩinĩ wa ward ici rĩ nĩ agĩũka akĩrutĩra andũ kĩ andũ wĩra no ngwenda njuge atĩ ona andũ arĩa matakĩhetwo basari thĩinĩ wa Kiambu thaa ici anga ward ĩmwe kana ward igĩrĩ na ngwĩciria ira tondũ nĩ kũrakĩrĩ na mũcemanio kũrĩa Kiambu ũhoro ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩrĩkĩrĩrio ndĩrenda ũkĩaria ũhoro ũcio wa basari na kĩmũhecimiwa tondũ ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ kũinĩkĩrĩria na niĩ ena mũndũ anyeke message ya njĩra no ende kũmenya ũrĩa ũkoretwo ũgĩka kũrĩa Gĩtugĩ ndarĩ nditumũrano ndandĩkĩrwo ndĩrĩrwo ĩta mũhecimiwa atwĩre ũrĩa areka kũrĩa Gĩtugĩ anga mĩtaratara ya maĩ twĩka kwĩna mĩtaratara tĩ ũrathiĩ na mbere tarĩkĩ point ĩyo ũmwe nayo ũgĩtwĩraga nĩ atĩa wĩkĩte so far na nĩ atĩa ũrenda gwĩka thank you nĩ ngwamba gũtarĩria maũndũ macio mũno nĩ ngwamba kũgeta ũyũ mũhecimiwa auga ũnjĩte nginya mbenjeri ũhoro wa basari nĩ ũhoro wa ma ithuĩ governors matibatiĩ kũhũrwo na matibatiĩ kũrũmwo tondũ wĩra wa governor nĩ katiba nĩ yugĩte nĩ wĩra ũrĩkũ ithuĩ ona gĩa gũtũhe tũtware mbeca na kũrĩa macinani ndarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria tondũ wake nĩ wĩra itũ nĩ gũthondeka mawatho na ithuĩ nĩ gũthondeka no na budget yuma kũrĩa executive yuma kũrĩa governor rĩ ndangĩruta wĩra na basari na budget iyo tutamũhĩtũkĩirie ithuĩ twĩra itũ nĩ ũcio wa gũthondeka mawatho macio na coke tũmwĩre atĩrĩ mbeca icio kũgayo no tũkamũnengera ũrĩa akũcigayania na kũu ũguo rĩ ũcio no gũtĩra witũ ũrĩa agayania no nĩ tũkũiga maitho atĩrĩrĩ mbeca icio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩguo ireka no tigota kumũra atĩrĩrĩ no nginya ũthiĩ Gĩtugĩ ũmũthĩ no nginya ũthiĩ Kabiti ũmũthĩ aca macio ti mawĩra maitũ na nĩ twĩragwo mũno atĩ mwecimu athondekera barabara ĩno thondekere kwĩra kĩ naho nĩ haroka mbara itũ na MPs na maũndũ marĩa mangĩ na ũguo mwecimu akugĩte rĩ kũngĩhoteka thirikari nene ona ya kaunti na nĩ ngũthiĩ kũrehe mũco nĩ kũrĩa gwitũ na ndathoma kaũndũ kangĩ haha nĩgetha rĩrĩ
tuge na kirutagwo civic education nigetha andu mathomithio atiriri wira wa MP ni uriku wira wa senator ni uriku wira wa MCA ni uriku to ringi ni MCA ni ukuithio murigo utare wake tari barabara ya main road igithuka barabara ri na ni aramina enda gwikiro kinya bump ri ucio ti wira wa thirikari nini ucio ti wira wa county ati governor ekire bump na maundu maria mangi acha ucio ni wira wa thirikari nene ire tongoretio ni MPs nitwanyitanira hau uhoro wa githomo giki gia secondary na kuria kungiri boarding school na maundu maria mangiri even the primary school ucio ni wira wa mubunge no ni tuna ingi turaikirio murigo ucio imwana wakani igatirwo ndihira niwanyita na ni ona gavana nigetha turute mbeca ya kuhe andu macinani ri basi turaheana ri ni kumenya ciana ici no citu no watho ugitwo ni korwo batie kororwo ri we maundu macio ma basi mabatie korwo mari ma national government ithu tubatie kunengera ECD natharĩ na ma polytechnics na turenji na kuria thiini karenji kena kuria kilomita 2 ri ucio niguo wira wakwa na ti matiki mothe tubatie guthondeka matiki tau gukora gwitu ngithi kura gaturire atiki kena hare gikara kena tumitiri ni batie gucaria migogo njuke njikira andu ariku no gwikira macuma andu ngari rigeragira ku ngari ithatu igiri ucio ni wira wa MP na maundu macio nimo andu mabatie gwikatia kumenyithio kaya gwenda kugohoro wa wira uri thini wa gitugi gitugi ni ndirahirwo basari ni governor na turahirwo milioni cigana igiri o wadio wadi milioni cigana igiri no uguo gwenda gutheria hanjugi atiriri ithuti andu aingi meci tunengeragwo cash tutiheagwo mbeca na muhuko ateke kibagi ati thiugaire tondu ingi ni ona ringi mune ukora njira ati murakeirwo mbeca na niwe ona governor mweci mwe magatheragia kuria TV ni atiriri mbeca ici matina tunengera ithuĩ twakuwa aca tondu ringi maigua ati nio mena cio mbeca ici gutire kindu mwecimu wa MCA akoragwo na mbeca anengeretwo we bata ni uthii uguo mwecimu uga atiriri uthii wandike andu aria mena bata muno tariu gwakora marauririe basari ri marera andu kindu 4,500 aria marauririe na riu no njire tuhe andu 2,000 2,000 to ni 2,000 hetu nigetha ni in fact ni andu 1,000 tondu ngo ningena mundu o 2,000 igiri at least nigetha mundu 2,000 ri akione nigetha komtu school mari ha 4,000 ri no ndamurihira half no tagituge mixed ndahira ni resikisa kia kindu 1,000 ku 1,400 gikwenda hina kindu 370 karunge 1,100 ya 60 thukuru uguo kambara na kuria kungi to thukuru ciakwa nacio ni nyingi riu tanjira milioni 2 ri thukuru na thukuru kindu ta ofa 10 na kindu ri ukugaya atia mbeca icio so nacio ni nini wa keri project ciakwa ri iria njikite ri thutha mwaka ucio mwana nuthu ri ni njakite irathi ithatu ikarika cia nathari na thoko iria igitugi ni rahingũrirwo ni gavana thoko igitugi ni ndĩrahingũrire mai kundu gwĩtagwo ya Karengo na kundu gwĩtagwo ni kundu very dry na mweci mwana wega wĩcana kundu rokete gwakwa gwĩka kamiti ya mai ni chairman wa mai kote ya assembly ya Murang'a riu no ngingira teteri ne ngingabuatire ndiwe mwenda kugucia mũrigiti na hake ya Karengo ndĩramenjera borehole na ndĩraretie na gavana still ndĩraria nake bahoro ndengigana ndo ya Karengo tu ona handa wetagwo Ruiru ni ndirabatara kumasariria bahoro yao nigetha mai macio mate gutambia micini wega na mai macio ndamanengera kambuni manija maitagwo ya Gatamathi riu thaa ici as I was speaking last week tariu he githima ndirathondeka thaa ici na ni wega tumenyage maundu mangi na mangi ona mweci mwana wa kwiri uguo tuthage mbeca cia muko he githima ndirathondeka na haria mwena wa gitugi githima kiho kiumaga mai hau no riri wathi kwira thirikari guthondekere ni process nene muno ni kirabatara kindu 100,000 no gikauma haria ni process riu ni wiki atia ni ngefanga na njira ciakwa ngagura mahiga ngagura kagoto na kiria kingi riu githima kiu ndirathondeka gucokeria ngatho muingi ti ati ni mbeca cia county aca ti mbeca cia thirikari no to ngikura cayo nawe ngauga ndekera andu acio getha bakigurira no guo nigukura andu cia no kiriza no ndikenyuaga njohi haya uyu ngena ngauga kuga atiriri ni thondekete dispensary yegwitwo Karunge
ni thaa ici ira muthenya wa ira mainjini marari gwakwa ira head dispensary gitagwo ya Matuto ngeria na gavana ngokite kwa sata ngimona Matuto ni yathondeketwo no ni kubatara gwikwo innovation nigethe he ndagitari ira mainjini marari gwakwa matumitwo ni gavana maracoka mathi andu etagwo mihuti nigetha magire guthima wega nigetha mone ati thibitari no uikaratia nayo mihuti riu kuma next week thibitari ya mihuti thibitari no ya Matuto na farafara yetagwo ya Kahwai tona Kahwai kali ari maingi muno ni manyendete muno iyo naona iringite kinya muri muro ngina mwena mwana kwa nyoka gaturi Kahwai ni kwenda guthondekwo nayo na izo nacio ni rathimiro kinya muthenya wa ira ni kuthimwo rita ria keri na ni rarikirie guthimwo riu kuma next week ni yukiro gatheti-ini na nathari ciakwa icio ingi ithano unyite uguo he nathari ingi ithano nyambiriirie na ndekire ground breaking last week Wednesday ndeka ground breaking na ciothe ni ikwambiriria njiri andu agitugia atiriri njiri andu agitugia atiriri he ikahinda ndimurutire wira na ni mwe gitugi uria kwahianaga tene na ngimura gitugi no gugacenjia ni tondu Ngai ni yoneire na Ngai ni mwiyoneri na ni anyonire nie nigetha akihuthira inyu nigetha muthure hote kumutungatira na ngwira andu agitugi ati project icio turabatara gwika ngatigira gitugi ngirire fo gitondu thwa miaka igano na Ngai no we uwe kuria ngathie ndigura kwaria moto twatuke turagura ara makirigururite na we ndiragura mundu no mwathani tutaithia ri tonju no ko ndikona kaitha kangi ni tugucokereria tondu kwa mweshimiwa no gucio utako na mubunge next time tuna kwine kwenda governor you ga kifanga thank you muno makiri ndio tumetukiria ni tugucokereria tugathirie ndereti no na tumenya kuria Kameme ni wira uriku urutitwo so far ni tondu no twende gukorwo tukimenya andu atu twa mathuri na twerwo nio matukwiririe muno ni atia makoretwo magika na gicokereria ni gukana 300 kana igana oya thimu yaku M-Pesa pay bill number 137171 arikade mwake 29 nigetha njuke na besha ni 137171 arikade mwake 29 no guhe 1,300 kana bonathi ya 10,000 tukirie tuke tutirihe direct Kameme TV. Dereva niwe gutwarithia ngari utakuire ngari iria ingi imbere yaku niguo withema mutino kungigia na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #Afro Monday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. niguo wa keri tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kwanyu murairie atia? Turaigua thayo gutire wasiwasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Niki kimuhinyireirie muno na kihonia giakio niki? Watu nĩ okinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono
guku metumi na kuma guku county ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi nakuo county namba 20 county ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kiarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, gatho cia mwanya nĩ twagicokereria muthenya kwĩ Friday Friday nĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa 3 matukũ nĩ mambia kũinama ndikwaria muno nĩ ũndũ manini nĩ sukari reke nyambe ngũnengererie mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 arikade mwaka 2029 nĩ mũhotani turetha wa 300 kana 100 ona kana bonus ya 10,000 na tugicaria muhotani wa ukorwo wi muhotani ndagika itari kuraihu reke nyambe nguririkanie tugetha muhotani thavuni uria ungikorwo ugiguteithia thaa ici na njira nene muno makiria ukuraga germs na utume ũgima waku wa mwĩrĩ ukorwo ukiri sawa ni thavuni wa Dettol ni tondu Dettol ni mokite na mena thavuni mwega muno makiria uria uratigirira ati ona ungithia handu cemanie na germs kana giko kiria kiumanaga na muturire kana na maira mararuta ro muthenya kana ona handu hatakiri hega handu hena giko Dettol Cool ni thabuni mwega muno makiria ungihota gukorwo wina uma wati ndugukorwo ugikutwaririria ugwatine ni thabuni wihoketwo no kahitũkio oroye gutigirira ati no agitirwo kumana na giko na tariki cigana ni tariki 2 tariki 2 mweri uyu turi ni rucio by the way ni rucio muthi tariki 1 muthenya wa rucio barabara ciothe igakorwo cierekeire kuria mwena wa Kawangware haria Samwest Distributors ni tondu wa Dettol niguo gutigirira ati na wagi no taramu na no menyo muiganu wegie thabuni uyu wa Dettol thie unyitane na gikundi kia Milele FM aria magakorwo magithie na mbere na gutongoria musafara uyu niguo gutigirira ati ni waheo maingi megie thabuni uyu wa Dettol na ni ugagia na kanya ga go spin kwihotanira iheo itiganite na wahota gukorwo ukihotanira iheo kuma kwa thabuni uyu wa Dettol usikose be Dettol sure niguo rakirwo kwa thabuni wa Dettol ni thabuni uroka gucokia utheru na njira ya mwanya lekenagera na pesa kwitukira pesa paybill number 137171 kidende mwaka 2029 muhotani witu ikere kadidi to kumwita atia oya muhotani witu aretwo Frederick Jehia 812 Jehia Yosia we mwega ni mwega muno we mwana uriku bana mwana wa Juja farm atiriri ni mate athuri matiagirirwo kuga abu athuri matiagirire kuga abu ai mundu agikore na thina kafuo kanini ndĩrenda gũkũhe ciringi 300 nĩwe mũhotani Jehia wa ingiuga nĩ thengio mũno karibu sana nĩ mũrathimwo nĩ wega mũno na ũtũgeithĩrĩrie mwena ũcio wa Juja farm no nginya ndĩmũgeithanie na ndĩmere ona magerie bahati thank you rete wĩkaga by the way nĩ gũkũ no biacara hana harĩa nĩ ndĩgatuka ni thengio mũno makĩria ũkĩararamia rĩu na yongerere thitoko no nginya ndĩmĩongerere thaa ici kabisa kuma kwĩ Jehia kũrĩa Juja farm tũke tũinĩkĩrĩrie ndereti na mheshimiwa tũgũkoretwo ndakiuga mheshimiwa nĩ atwĩra ũrĩa areka kũrĩa thĩinĩ wa gĩtugĩ na niĩ ndinauga nĩ wega gũtheria andũ matikae kũnyita wega ndinauga gũtina mũmbunge no ndoiga mũmbunge wanyu nĩ aninĩrĩire gĩtĩ kĩa harĩa mbere o to ũgũkĩona mbere na no kona nĩ ũkĩonete kabere neti ũreka kũrĩa mwana Juja thengio mũno Maina na ngwenda njuge wĩra warie kĩndũ kĩa mbere njuge atĩrĩrĩ gwetwo maũndũ maigana ũna marĩa niĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩtungata andũ a kũrĩa Kameno na ngĩgweta maũndũ maya rĩ rĩrĩa wagweta MC akĩruta wĩra rĩ ndingĩtiga governor wakwa tondũ MCA na governor
nitagikwo na mukungu andu acio ndungimeherania tondu ambi umenye ni MC ndire na bia cia kuruta wira na governor no hetwo mbeca icio ni gatipa na budget ira tumihetukagiria kindu kia mbere ni njugaga bus park ya mbere gwakwo thiini wa Kiambu a modern bus park turakire kuria gwakwa gwetagwo Kameno Makongeni bus park ungithie kuria uguo ri tondu itura riu ni rikurite muno na ritia iguru muno ni turakire bus park modern twarikia kumiaka ri riu ni turenda gwikira modern stalls thiini wa bus park iyo na ni tugukorwo tugika public participation na andu aria makire na stalls kuguo na ni kumahe turamahe tutiramenderio na ndururu na gutiri ona mundu umwe tukuingata tukuhoro wa ECD ri kirathi kia mbere kuma riria devolution ya mberiirie gwakwo Kameno ni ndaragiakire na ndaragiakire thukuru wetagwo Barracks Primary hari ugo mwena wa Githii na ithuĩ turaka modern ECD turaka irathi igĩrĩ kia PP1 ya PP2 tugakira mwalimu office tugaka cioro cia ciana na tugekirira ciana icio micuha ngeri uhoro wa ECD mainari mwana wothe wa Kiambu rucine kuma Monday na Friday atungagwo na gikombe gĩa ucuru muhiu wina gacukari mwana ucio thainya akaria itumbi na tamu ino ni turambiriirie mwana wothe wa Kiambu wa nathari every Thursday ni aranywa bagiti ya iria so twina feeding program ya ciana cia ECD tukuhoro wa thibitari mainari ni tura upgrade thibitari ura witu haria Makongeni phase 8 thibitari icio ri ni tuhetwo mbeca cia gwaka maternity na gwaka laboratory koguo thibitari ni turaka ungithie kuria Kiganjo maina ndaiga ward yakwa nio nene biu na andu ari ingi muno makoragwo maimite Kiganjo ni turamakira Kiganjo level 3 hospital na mundu wothe wina nganja no nyende uthi haria Kimusho primary thutha wa kanitha wa PCA ni ugukora wira urarutwo kou ni twambitie uhoro wa site preparation ya thiini wa thibitari ucio maina tuoka uhoro wa thoko ni turakirwo thoko iria nene one of the major markets ikurio gwa Madaraka market na turagiakirwo na collaboration ya county government na national government maina tuoka uhoro wa basari ndaiga ni heanite basari maita matatu na gwakwa no gukorwo kwina challenge imwe tondu riria wakihe basari thie gahe 400 beneficiaries out of ando 55 maina tajikire ithabu riu ndina andu ingi muno na nikio njaragia na gavana wako na nikio njikaraga hakuhi niguo akihe aya angi 800 agakiririkana andu a Kameno na kuririkana andu a Kameno ri ni kumongerera kigina kinini giake kia basari maina tuoko horo wa farafara ri taruira twatinda haria Githii he fara ya kuma Githii uthie Bombolulu uthie kwa Maathai ni turathondeka na fara yo reke njuge ti fara ya county government no gukorwo kwina kiriro kinene muno o hingo yothe mbura yaura tamaki andu makoragwo na ngari maina ugatiga ngari yaku Githii ugekira gambuti ugathie na maguru kana ukoya gatuthi gagukinye gwaku ni gukorwo he handu fara yo itakoragwo ikigereka fara yo ya Githii guthie Bombolulu ni ngina umuthi turathondeka woka horo riu ndi fara-ini reke njuge uguo maina wathi kundu gwitagwo kia ng'ombe Islams itagwo kia ng'ombe next week ni tugukorwo tukiraunch matawa ma program ya KISP informal settlement improvement program na ni tugukorwo tukiraunch matawa ku kia ng'ombe maina reke njuge atiriri hawira ri ni tutindikite ni wakorwo wa gwita uhoro wa mubunge wakwa Mheshimiwa Alice Mheshimiwa hete gitio muno ni araigire ni arenda gutuika gavana wa guku Kiambu ni riciria riega muno tondu o mundu no akirugama giti kiria gwethe gwika atia ekwenda ni hakwa maina na gwenda njuge very clearly and very categorically ni kurutira andu a Kameno wira tondu githurano tikia rucio na njuge atiriri maina Kiambu tukoretwo twina challenge imwe turikagia siasa tuingirite iria ingi maina tajira twi mwaka wa kaigana uyu niguo mwaka wa mbere tura implement budget itu na ni twambia siasa cia nuga twika gavana tajira maina atiriri tukurutira andu aitu a Kiambu wirari maina uririkane gavana wa mbere twamuheire miaka 5 wa keri tugiuka United for Kiambu wa mbere tukiuga ni aruma atumia tukimuigata tugiuka wa keri tukimwita wa kahare tukimwita atia thutha wa miaka 2 tukimwira weinuka ni waiya mbeca citu tugikira ongi wa gatatu na niwe Nyoro thutha wa miaka 2 tukimwira inuka
turarehe mundu urari senator miaka 10 turamuhe governor na mwaka wa mbere wa ku implement budget itu ni twambia kwigaira ite cia Kiambu tukarutira andu itu wira rimaina na nikio ndireiga atiriri na ari korwo andu a Kiambu no mwitikire ta andu a Murang'a thaisi Kiambu twina governor ana thini wa miaka 10 aya mena governor eri thini wa miaka igana iyo 10 na ari korwo tu miaka 5 ni minini muno ugikaiga ubange wira waku githurano gigeka atia gigakinya na ari korwo no twitikire atiriri maina atongoria aria twina ori tumahe ihinda na nikio maina gwetio kaundu ungithie mwena uria wana kuria Nyanza muno na kuria uguo Rift Valley atongoria acio ni makoragwo mena indo mangionania tondu taru umuthi thi ndirakire kirathi kia barracks ndigacoka barracks guthi kirathi kiriku kingi niguo gukorwo kwina continuity ya development thini wa Kiambu ni turabatara stability na kuhe atongoria itu wira ngaiga atiriri maina ari korwo andu a Kiambu no twitikire tuhe governor uria twinake na ari miaka 10 tondu miaka 10 maina ri ni ugakorwo kira andu a Kiambu atiriri ndakorire haha na ngathie na mbere haha ngiri kia njugi atiriri maina umuthi ni ngukuite katiba na ni weno tondu ni urakora ri mutwe na bara nyingi muno katagati ka national government na county government na kiria turorania riri githini wa katiba maina wira uria wothe ithu turutaga thini wa county turutaga ni gukorwo ni tuhetwo katiba na gwenda mundu wothe athiarify to the 4th schedule iyo ni article 185 ya katiba ni urona tukiurania na MP undu wigie thoko citu na njugi atiriri maina gukorwo ati thoko ni rafandwo ni national government iri ti kuga thoko iyo wira ucio no atunyu county government ugithie thini wa schedule 4 wira wa county government ri ndrenda uthie uthome wira namba 7 wira namba 7 ri ni trade development and regulations cia markets, trade licenses, fair trade trading practices, local tourism maina ngaiga atiriri urakorwo muthi governor ni launch thoko rucio battalion ya MP igathie karaunch thoko iyo what are we doing maina tukaiga atiriri ni turacokeria president gatho ni go fund thoko icio no tukira andu maririkania atiriri wira wa thoko ri thini wa katiba ri uhetwo ki county government na ngaiga atiriri maina kire gitiriha Kiambu ni tugubatara gutiga bara na atongoria maheane ki gitio maina ogikorwo ni taruhe senator witu hete muno gitio he muthenya aratwitie tu MCA aiga tu MCA tu gwita mutongoria muthure ka MCA kuona ni kumumira ki gitio aririkane kurere ya heire MCA no ya muheire ki senator na ngaiga atiriri maina gitiriha tugitikira gukorwo ati ni tukuheana gitio twita atongoria Kiambu o mundu arute wira wake twambe tutigie horo wa ite acio marenda ite tucoke ground turutire andu itu wira nie ndinama kuria Kamenu na nie tondu ni njui andu acio Kamenu ni ndimendete na ni manyendete ni njui nio makanjira mheshimiwa Mburu mwana witu muikari wa gukuo gwitu Kamenu onawe tugikorwa na ritho ria thari thina wiku thengio muno thengio henda gikemwe ni githukire mheshimiwa tondu matha makwa tupata tijega ingira tuthiathie no nake no sisi no nginyokere okay that ni ngucokia ngatho ni kweka ipamwe gaka na njoke njuge o ringi njire andu agituge umuthi twena mahoyo muthi hwaini niguo turathie kwena mutino ari witu kuria gituge na ni twenda kwira Ngai atuteithie tutikwenda uhoro wa ngurani ndi muhunjia ona ngitetaga na ni undigitiga konde marauga ati ngadaci gundi gadio fatio tuka politician agake kiruta kiugu no maundu macio mothe hekira ngia kwetete nijitete kunya na gutongoria andu na kututira andu wira twina mahoyo mothe twina mutino haria mutino ciana irakure ciganona ni tukwenda guthie tugwe na mahoya nigetha tuwe Ngai tututhaithe Ngai mitino no ethire umuthi tha thita cio tuko tuhambo tukihoya andu kesha na nikwendera thie tubange kesha umuthi na thunjia aikaro kia gituge othe nigetha twari horo ucio wakere nyambe njeri andu akihitini handu etagwo kihitini ni ukuri njui na kutondu wina interest na ni kuona kuone handu kihitini handu etagwo Kawai he barabara turathondekio no ni handu iko ithukite mutondu wa drainage no ni ngweta mucemanio hau
otora juge he kundu ndirathondeka kuna na tuveta twa kumuhuko tondu riri ukandu kacigingana ni muti ukire governor nengera ni process nene riu ni ngweta andu akihiti na ndimuthaithe tondu matura ni maitu hau hathukite ri twiteke tucemanie nigetha tute mundu wa ciringi wa thumuni tumena tungika nigetha tuthondeka turau haitu nigetha thina ucio tukakorwo kungihoteka nigetha thina ucio uthire nigetha ngari gitura tugithi na ku andu makomarike wa mwisho ngiuga atiriri andu agituge uguo ndamwira ndiroka na ku umuthi na rucio ngatira na ku na Sunday ndi kanitha-ini ngumwira tunyitanire na uguo mwicimu auga wira miaka 5 ti muiganu kungihoteka wira ntogo wira wiarie no hoe muno gucenjagia MP MCA governor na miaka 5 ni tutingio na maendeleo mega no gukuhoya atiriri getutaithie nigetha tuheo kahinda turute wira na ngai twamurathime na mweke wega asante niguo ngeithia ndo Kameme wacoka thengio muno na nje tukuona na mahinda mangĩ tukuona na mahinda niguo kumwitarĩki maundu ni maingĩ tungicira niguo na thengio kuri andu a Kameme asante maitumite hau uruga gituge hau hangĩtana nikuraba kuyayo tondu hau hata kwa kuhira mutandao ringi ndio wira makiria ni tondu wa mahinda macio twakorwo tukiri na motu na mweshimi wa kuria gituge na mweshimi wa kuria Kameme wina aikia kura ingi muno makiria na ni wega muno makiria tuguthi na mbere na gukiaraniria cigie kuria gwaitanga Murang'a cigie Kiambu niguo tukomaga maundu macio ona cia Nairobi ni tugwetha ndo Nairobi ni tondu niguo tukirutagira wira nonsense mwari wa ngethe akorwo akiwerera mwaro atutere thĩinĩ wa ikereka ria kwĩvarita ni mweri mweru twaingira na thitairo njeru na ni akuhe 300 kana 100 thie hari M-Pesa paybill number ni 137171 andikade mwake 29 wihotanire 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 andikade mwake 99 no ni akiwerera mwaro ni no gwendithĩirie weekend njega ya kirathimo tago maina kihumo kuria kaunti ya kuma kuria gwaitanga Murang'a ngai njega thank you